ndina miaka 40 no ndire ndaca ma njohi ndire ndanyua thigara ndorete miaka 40 ndire ndanyua njohi ndire ndanyua thigara ndire ndanyua bangi tondu ni ndarorire ngiona nyamu icio hari hari aciarekagiria andu kuri magongona mokaga makarutwo thiini wa famiri tondu o mundu okire ehuririe na hake ugakoraga atiriri muiyetu akihika ri arerwo no nginya gukorwo kwina njohi ukaigua mundu arerwo atiriri ni ukurutirwo njohi eitwo ni undu wa cugu ekire cugu wanyu aririe cugu wanyu ekire ugakorerera atiriri hena igongona riarutwo thiini wa muci ucio na igongona riri rikwambiriria kuruta wira na haria igongona riu riarutiirwo igongona riri riakinya ihindi riria riarutirwo no ririukaga kundai na nikio urakorerera atiriri andu maranyua njohi ugakorerera mwari wa nyukwa ni aranyua njohi thoguo ni aranyua njohi mami wanyu ni aranyua njohi cucu wanyu ni anyuaga njohi guka wanyu ni anyuire njohi ugakorerera famiri yothe ni iranyua njohi na andu aria mangituruta mutego-ini uyu na mari uhoro wa mari ni aya mokire mwena uyu ungi mararinga ciama cia maheni na kwao no kuranyuo njohi ta njira atiriri ndirenda unjire atiriri na ndirenda matwarie ma ikai uthuthuria ni muhunjia uriku gwake gutari eitha mwana uranyua njohi gutari eitha mwana kimaramari gutari eitha mwana urathumbura famiri-ini iyo tondu kiria we urahanda no ukagetha